Yo, that's a boy. Alright, thank you very much. Niĩ njĩtagwo Chef Gathemba. Na niĩ ngetwo Jomo wa Nyathira. Gũkũ tũrĩ nĩkĩgera Njono Theatre. Na kumania na hatorete ĩmwe nginya Mombasa turenda kuoya ndege. Yes. Mũthuri mũrata wakwa tũcemania nake. Maheni. Ndarĩkia gũtiria arata. Na ndatigĩrĩra atĩ nĩ ndona depression ĩno ya gũtindĩka. Na Kaisi dinayo. Atiriri mundu gwitwo Chef Gathemba. Yes, Jomo. Nĩkuona nĩ wega uthii uthondekwo magego mau. Nĩ ũroneka cica nĩ gũthũkĩtie magego mundu gwitwo Chef Gathemba. Nema gutiri uthuturaga. Uyu ni Chef Gathemba na team kuria kuma Yokohama otoria kimitaga Jomo wa Nyathira. Andũ magirekia mawoni mao amu nĩ magekenete mũno tondũ nĩ makĩonire nĩma hatiri ũthũria mũnene eri gwĩcemania no ngĩwa Chef Gathemba akĩmwĩra we nyindio mũrateguo John Njoroge akauga atĩrĩrĩ Yokohama meet team master Jane Kalisa akauga atĩrĩrĩ agũrũki eri nĩ magĩcemania theater meko operation Patera akauga atĩrĩrĩ opposition meet government Gracious kaga why is it funny Yokohama Mike Adam kawatirire Yokohama meet Chef Monique Kariuki kawa nice pigani hii showbiz kabisa Musa wajeso kawatirire Yokohama meet with the team master Adon maikenete muno Steve kawatirire kumbe ni watu wa Murang'a akihuraka ni wa haria mwani makuru mariko kumana na urumwe uyu